Kiharo giki gikoretwo gikihũthĩrwo nĩ atongoria na ateti gũtabania mĩcemanio ya kĩũteti ta mũtongoria wa mbere Mzee Jomo Kenyatta na gũtabanĩrio magongona mangĩ matiganĩte. Rĩtwa Kĩrigiti rĩumanire na mũthako ũrĩa wathakagĩrwo kĩharo-inĩ gĩkĩ ũrĩa ũĩkaine ta cricket. Gavana wa kaunti ĩno James Nyoro akiuga mũthako ũcio nĩguo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere nĩguo gũtũria ngumo ya kĩharo gĩkĩ. Yahũragĩrwo cricket nĩ athũngũ na wagĩkũyũ magĩgĩta Kĩrigiti, na nĩ tũkwambĩrĩria cricket ona tennis. Maũndũ marĩa marambĩrĩrio nĩ makwambĩrĩria, mau mangĩ tũgũthiĩ tũkĩongagĩrĩra. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa kĩharo gĩkĩ, Minista wa mathako Amina Mohamed augĩte kĩharo gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũrĩka mbere ya ihinda rĩa mĩeri 7. We have given him the resources that are needed, which is about 596 million. To complete the project. The money had been earmarked for this project and it has been ring-fenced, so there is absolutely no reason for delays. As soon as he starts, he'll continue until he concludes the work that we have given him. Agicokeria thirikari nene ngatho, Nyoro augĩte kĩharo gĩkĩ kĩrĩiganagĩra makĩria ma andũ 1,600 na gĩgwakwo na ikĩro cia kĩmabũrũri kũrĩa gĩgũkorwo nginya na ceceni ya borithi na kĩrĩhũthagĩrwo mathako-inĩ mothe. Mwena ũrĩa wa igũrũ kwĩ stadium ingĩ igũcoka ciakwo, nĩ kũrĩ na gũkorwo kwĩna basketball igĩrĩ, nĩ gũkorwo kwĩna volleyball, maũndũ maingĩ mũno, ona nginya swimming pool, nĩ gũkorwo kwĩna major swimming pool thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ, nĩgetha kĩharo gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩcontinue kĩ-historic. Mĩako ĩrĩa yothe ĩrĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩ gũkorwo ĩkĩeherio amu ĩrĩ kuo mũgarũ na watho. Ngwĩciria nĩ tũkũruta wĩra na county commissioner na contractor nĩgetha tweherie nyũmba iria ciothe irigo ciĩ gũkũ. Nĩ tũgwĩciria ona kũrĩa mangĩkĩamba gũthiĩ, no harĩa mbere nĩ mũĩ he amphitheater twakaga, ĩyo nĩ tũgũcontinue nayo nĩgetha hote gũtap talent cia andũ aitũ. Nyoro nĩeranĩire thirikari ya Kiambu nĩ igĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũthondeka iharo itiganĩte arĩ hamwe na Karatu, Ruiru na Thika, na oho kuga nĩ megũtigĩrĩra o wadi kaunti-inĩ ĩno ĩrĩ na kĩharo gĩa gũthakĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.